Aikari a Karendudu wodi-inĩ ya Konyo Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri merutĩire kũheana gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩguo makĩrwo ceceni ya andũ ethĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakwo kũgerera kĩgĩna gĩa NG-CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira, na itanya rĩao nĩ mũthia-inĩ gũkanateithia andũ ethĩ harĩ kũgerera macini iria ikaigwo kuo. Tũgwaka studio cia kũrekodi nyĩmbo, nĩ tũgwaka kũrĩa marĩthakagĩra mĩbira ya basketball, ya lawn tennis, ya badminton, nĩ tũgwaka kũndũ gwa counseling kũrĩa marĩũkaga kwarĩrio anake na airĩtu arĩa mangĩkorwo na tũmathĩna ma kwenda kwarĩrio nĩ atungatĩri aitũ, nĩ andũ arĩa mabundithĩtio ũhoro wa kwarĩria mũndũ ũngĩkorwo na tũmathĩna twa meciria magoka kwarĩrio gũkũ, na nĩ tũgũthondeka kĩwanja kĩa mohiki kĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa marĩũkaga magekĩra mohiki matakũrĩhio, no andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 35 acio nĩ marĩrĩhaga. Nĩ twetire andũ gĩciko gĩkĩ na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa county government, tukĩrehe andũ gũkũ nĩgetha maheane mũgũnda ũyũ na makĩheana na ngoro ĩmwe na nĩgetha wakwo mwaka ũyũ ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa Konyo. Andũ 500 nĩo mekũgunĩka na mawĩra ma moko harĩ waki wa tabarĩra ĩno. Koguo project ĩno ĩgũthiĩ mĩaka 3 na phase ya mbere nĩ tũkũmĩrĩkia mwaka ũcio ũngĩ na anake na airĩtu manjie gũka gũkũ. Kuma ndarĩkia mathomo makwa nĩ ndambirie kawĩra ga kũruga waru na gagĩthũka, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndiahotete gũkorwo ngĩyoya wega, no kuma ndandĩkwo wĩra ũyũ nĩ hotete gũthomithia mwana wakwa na ngahota nginya kũrũgama na aciari akwa wega. Mbere ĩyo ndĩrarutaga wĩra na boda ndĩrona ndũrĩ na umithio nĩrĩo ndĩracokire kũingĩrĩra wĩra ũyũ na nĩ ũndeithĩtie mũno. Mũmbunge wa Mathira oigĩte tabarĩra ĩno yothe ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 300, mbeca imwe ciacio cigũkorwo cirĩ ũteithio wa honge itiganĩte, nakĩo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 30 kuma gĩkabu-inĩ kĩa NG-CDF kĩrĩthiaga mũbango-inĩ ũyũ nginyagia ũrĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.